Maguta maria makinyete kuhitukira kambuni ya thirikari ya kurehe indo bũrũri-inĩ kuuma nja ya bũrũri-inĩ yo KPA ni betũrũ ya tani ngiri 85 na maguta ma ndege ma tani ngiri 80. Maguta maya makinyete thutha wa ngirimiti ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UAE kuria UAE kwenderia Kenya maguta na ngombo ya mieri 6. Hau kabere bũrũri ũrahũthagĩra ciringi bilioni 64 o mweri kugura maguta kuuma nja ya bũrũri na maragũragwo na dola. Ũguo nĩ kuga rĩu dola iria ingĩrahũthĩkire kugura maguta ikũhũthĩka kugura indo ingĩ, ũguo kũnyihia ũnyihu wa dola ũrĩa ũkoretwo kuo. With what has happened, freeing $500 million to purchase fuel every month, the demand for the dollar will come down and the shilling will gain. And we don't want Kenyans to lose money. So those who have been holding dollars everywhere, hoping that it will continue going up, it will go down, starting today, tomorrow, the day after. So if you have a few dollars that you are still holding, please let them go to the market. Maguta maya makinya bũrũri-inĩ mekwenderio kambuni itiganĩte cia maguta na ciringi ya Kenya. Itanya rĩa ngirimiti ĩno na njĩra nene nĩ kũnina ũnyihu wa dola, no ti gũikũrũkia thogora wa maguta. Rũhonge rwa kũrũmbũiya thogora wa maguta EPRA rũkiuga thogora wa maguta ũringanaga na thogora wamo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. The darkest hour is just before dawn. There are serious signs that we are on a great path of economic recovery, and I want to assure the people of Kenya that things will be good. We certainly will see the stabilizing of the shilling against the pressure where we had seen the dollar going up to 145 shillings. Kambuni cia UAE iria irarehe maguta maya bũrũri-inĩ ni Abu Dhabi National Oil Company ADNOC, Saudi Aramco na Emirates National Oil Company, na makinya gũkũ bũrũri-inĩ mekwenderio kambuni cia maguta nĩ kambuni 3 iria ciamũrĩtwo nĩcio Oryx Energies, Gulf Energy na Galana Oil Kenya Limited. This is just the beginning of restoring our economy, and this is a clear testimony that there are men and women who are not sleeping, trying to get our economy back on track. Ngirimiti ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na cira igoti-inĩ. Kambuni iria ikoretwo ikĩgũra maguta kuuma nja ya bũrũri ikiuga itiekuruhanirio harĩ mũtaratara wa kwamũra kambuni iria ikwamũkĩra maguta gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo kwarĩ na kĩmenyano. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.